Tusifiwe. Wale watu wanapenda Yesu nione kwa mkono. Kwanza mama yetu Deputy President ambayo kura yake iliibiwa, Mama Margaret Karua, baba yao mwenyewe ambayo hako hapa, Kioni na wageni wote, Central Tibim, Central Tialala. Haya, mimi naitwa Kennedy Odhiambo. Mimi ni chairman wa minority Kiambu County. Tena mimi ndio MCA kule Kawasukari. Na nilichaguliwa na chama cha Jubilee. Na wale warembo wananipenda zaidi, wananiitanga Odhis Power. Odhis Power. Jubilee Power. Mimi niko na kitu moja nataka kusema. Kitu moja peke yake. Mambo ya tax. Mimi siwezi kubali watu walipe tax kwa maziwa, watu walipe tax kwa mayai, watu walipe tax kwa kamajani chai. Na mimi sasa naomba watu wawili, mama yetu na bwana Kioni, kama tumefinywa sana, tangazeni tukatae kulipa tax Kenya mzima. Tuone kama Ruto atatufunga. Wananchi power. Nyinyi ndio mko na power. Tukatae kulipa tax yote Kenya mzima. Tuone kama atatufunga sisi wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much for this power. Mheshimiwa Kihara. Muriaga regi. Athurithai. Thai kere. Thai gatatu. Atumia thayo. Thayo rege. Thayo ria gatatu. Jitagwo Kabaga wa Muthondu. Nini MCA wa kuria Kihara. Ngacagurwo na kiama kia Jubilee. Na noni muhiuria wa Mucharica. Waria nini thini wa bunge ya Kiambu. Onokonera kunyo ne Jeremia Secretary General dikorekia na ihenya getomine todo lemuru eno dacemanirie na mutongoria wa bata muno witagwo Wangari miaka 30 mithiru tukirwira katiba iria ithondekete Kenya mwena wa devolution. Twe hamwe no koroni he mundu nete Secretary General ni mutumia ugwitwo Maritha munene wa kiama kia Naki Kenya. Tondu ndari ehera uhoro-ini wa kurwira uhoro wa muingi na muno na kihoto. Undu uria ungi ngwenda kuga muthenya wa umuthi ni ati ni njugite kuria nie ndongoragia ati tugite one man one vote one shilling na hau tutiraima. No ngakiuria Jeremia acio maratwira uhoro wa one man one shilling today ri tondu ni o campaign ya mekite hindi yo ri ni ati mageretie gwika nigetha tukinya hau maratwira ari ni matige guthaka na hakiri citu. Undu uria ungi ona kondira ndikietu uhoro konie magoti ni murona magoti ura maito marahuthirwo muthenya ucio ungi turagi uhoro wa maguta marehetwo nigetha mateithie muthini magacoka maguta macio makaga makario ni andu aria matutongoragia thini wa Kenya Kwanza government. Uria ngwa muthia tondu ndirahikwo nituronire arimi makienderio fertilizer mai ma ngurwe na mahiga na andu amehitite ati ni makaheana fertilizer ya tuhu riu maraheana mai
na makaheana mahiga na kwa ũndũ ũcio Jeremia thirikari ĩno ya William Ruto ni ndetete mĩaka 30 ndaingĩrire upisani mwaka wa 90 tũgĩcemania na mũthuri ũgwĩtwo Ndicũ rĩrĩa arĩ mũceke gũkĩra ũguo igana mĩaka ĩyo na kwa ũndũ ũcio nĩ tũraturwo mũno rĩrĩa tũrona mũndũ wa Kenya wa kawaida akĩaga irio cia kũrĩa na andũ nĩ kũiya maraiya fertilizer ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria mũrĩmi ndĩkiuga twĩ hamwe mũno kĩroro ma nyambo na hingo ciothe rĩrĩa Jeremia mũkũgĩa na gĩikaro nĩ tũrĩkoragwo twĩ hamwe na inyuĩ na nĩgetha tuone Kenya nĩ yacenjia. Asante sana.